Rushine rwega rwa tariki 12 naguo mweri wa gatatu mwaka wa 2024 giathe kia gohane gutunari gwatakire gajereho ngai kunyita ugeni na makiria tafarira-ini itu irushine ruru na makiria ari tafarira ya Igaguriro rushine ruru ni muhoko wakwa ati ni urairie thayo na gitio kinene ngai kunyita ugeni once again guku ni kwa Mutingi TV turamemerekia na njira ya imwe kumushio munene wa Kenya Nairobi na makiria ituri ciothe na kuria mugabo uragikinya kumanagia mutaburuko wa Nyandaro ire mashia tumutumu kurekere Igaguriro gwata county ciothe na makiria iria mugikuyu akoragwo agikinya na agigoro thiomiroro netuoka rushine ruru na makiria tukoro tukigagurana hamwe na gitio kinene riu ngai kunyita ugeni nitwahura shafi na njira nene tafarira ita muthenya wa umuthi no umaniate tutingiambiriria tafarira ya muthenya wa umuthi tutari na kiugo kia umuthi gikoro kiuma aroma ithano ari kamuhariga gatatu aroma ithano kamuhariga gatatu Biblia ya githungu igitaga Romans chapter 5 verse 3 na tuguo wiki no riria turi mathina-ini nituke na gitondu nitui ati guthinika gutumaga tumiririe na kuo kumiriria gutumaga tugie na gwikindira na kuo gwikindira gugatuma tugie na kirigiriro ne menekana ni ciugo njega iria cigukorwo igitutongoria muthenya wa umuthi tugikiuga ati na tuguo wiki ni wega riria turi mathina-ini tugakoragwo tukiumiriria tondu kumiriria ni kuo kurehaga kana nitui ati guthinika niguo gutumaga tumiririe na kuo kumiriria ni kuo gutumaga tugie na gwikindira na kuo gwikindira gugatuma tugie na kirigiriro mahinda kwa mahinda ringi ni twikoraga tukigerera kahinda karito muno na makiria muturire-ini kumanagia na maundu matiganite na maria makoragwo makionekana tarimo makoragwo magitu kana mari mahiga kana mari kihiga kinene riria turaruta wira witu wa o muthenya no kiugo giki kia kuma Roma igatwira ati ni wega gwikara tukiyumagiriria ni amu ona thafari-ini kana no tukiuge ati especially thafari ya mundu gikiuga ni muhonoku thafari yo ndikoragwo ihuthu na hinde ciothe tokorwo tukihokia na makiria kwihokia mwoko witu hari Kristo Jesu maundu maitu ni moka magereire kiu nikio kiugo kiria gikukorwo gitutongoria muthenya wa umuthi na gitio kinene riu ni twahura shafi tafarira itu ya Igaguriro rushine ruru na koguo hatakiri ngajireho ngai kunyita ugeni riu tugukorwo tugitirithania nawe nginya hindi ria ciri handa wega thaa 4 na ni cia rushine ni maingi nguhaririirie once again good morning na hatakiri ngajireho mahinda mothe ni nawe twacemania na ujete Kariuki wa andu ati ni ngwiteka haya nitoshokereria ngatho cia mwanya hariu na riu hatakiri ngajireho reke tumurike mamwe ma maundu maria makoretwo kana mahetwo warie ngatheti-ini iria tukiri nacio muthenya wa umuthi haha uguo ndina ngatheti ya The Standard ro hamwe na ngatheti ya Daily Nation. Ngatheti ya The Standard uhoro rio hetwo warie ni kindu gigwitwo infidelity murder and brisant ramp ni uhoro wigie njuragano cia kiriga iria cionekanite guthi na mbere cia kana iria ni rugano ruria gukorwo ngiguthathaurira na maundu matiganite uhoro ungi uhetwo warie na makiria ni uhoro wigie Azimio pick team to audit 2022 election ni ati gwataniro ya Azimio nireketie kwamura kana ikoretwo riu nireketie kwamura ndore megutigirira ati ni mao atafania uthuthuria kumanagia na ithurano cia mwaka wa 2022 maya mokite ririkana kumanagia Azimio kuga ati ithurano kiu gitia atafanirie na njira ya waragania what is cooking between Wanjigi and Oparanya aya eri kurerikana ati marari na mucemanio uria rokorirwo ukioyaga kahinda ka makiria ya mathaa mana niki mararagiriria nikiuria kinene ithiite na mbere na gutumuka riri Odinga onekanite kana onanitie mito yake ya kurugama gituro kia African Union na riu hau itigwo na ithenya inene Kuria Falls State Illicit Brow mundu gwitwo Moses Kuria nake ni rutete muhona kana ni akoretwo ru akirekereria ndumiriri akiuga ati thirikari ini getete wega gutigirira ati njira iria irahuthira ari kuhurana na njohi nganani ni cia kinyanira. Ngatheti ya Daily Nation licensed to kill
deal ni horoyi kana ni horoyi ado boda boda na makiria juragano iria cikoretwo ikionekana na jirani ni kumanagia na ado a boda boda ni horo umurikitwo na jirani ne wakiheo wari page ni ya gatandatu page ni ya mugwanja na page ni ya kanana ya gatheti ino ya Daily Nation. Haiti police deployment still on insist Kindiki mudogo to Kindiki yathite na mbere na kuga maafitha borithi aria maratumĩtwo kũrĩ mwena wa Haiti mũbango ũcio ũrĩ ho ũtirĩ ũndũ ũreketie kũrũgamio tobie na gatheti ya The Standard. Inside Wanjigi Oparanya deal amid succession politics in ODM. Reu Oroni reketie kubokate ni kurai na mushamanio wake heline gatagate ka mundu gwitwo mutongoria wake amakia Safina mundu oikaine ta Jimmy Wanjigi hamwe na mundu oikaine ti Wycliffe Oparanya no rari mushamanio wa kana wa kahinda ka makiria ya matha mana maya mukite rere ugucanio cithite na mbere na kuonekana kiama-ini kia ODM ririkana kiama kia ODM nikio kiama gia keri guku bũrũri-inĩ gũkorwo na wĩingĩ wa andũ thutha wa kiama kiria kirakiathana kia United Democratic Alliance gukiri uguo riu gweshene cicukite kumanagia na mundu gwitwo Raila Amolo Odinga kugati ni getete wegana ni aretie gituro kia muruka kana murugamiri wa gituro kia African Union maya magithiaga na mbere mundu gwitwo Jimmy Wanjigi riu ni marai na mushamanio wake herini na mundu gwitwo Oparanya ririkana ati Oparanya ni onanetie mito yake ya kwenda gutuika ati ni gukorwo ari murugamiri wa kiama kia ODM hamwe na andu aria marikitie kugati ni marenda gituro giki ni hamwe na mundu ogwitwo ti mundu ikaineta mundu ikaineta Joho no ria wari governor wa kuria county ya Mombasa niwe gomenye ati Odinga na mundu gwitwo Raila ni makoretwo mari hakuhe muno ona thengia ya ngucanio iri ikoretwo ikionekana mahinda kwa mahinda niwe goririkane ati mundu gwitwo ti Wycliffe Oparanya ni mari hakuhe muno na makiria mahinda-ini maria nginyanagia mirurungano ya tabanio guku bũrũri-inĩ mĩcemanio yothe iri ikoretwo igitabanio ni ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition mundu ikaine ta Wycliffe Oparanya ni mundu ukoretwo ari wa hakuhe muno na ningi Oparanya ni mundu oikaine na makiria kumanagia wira wake gukirikana ati Oparanya wetimworia muno no hakinya ni mundu makuhuthira hakiri na kurunga bũrũri njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mundu gwitwo Oparanya ni egetete wegana ari na umenyo ucio ririkana mundu gwitwo Joho thutha wa githurano kia mwaka wa 2022 ni yumiririe nawe akiuga ati riu ni egwitikira wathani wa President William Ruto na uria mundu gwitwo Raila Odinga akoretwo akihurana naguo riu mushamanio yo kurerikana ati ni ndama iraragirwo mundu gwitwo riu Joho gukirikana ati kana niwe gomenya ati Joho wathani-ini wake ni mundu wendete ngui gukirikana kana tugatheti-ini ratariria na mundu ikaine ta Oparanya gukirikana ati Oparanya ni mundu wa thayo na mundu ukoragwo wigetete wegana makiria otongori-ini wake riu uhoro wigie mundu gwitwo Wanjigi ni athitiru na mbere na kuga ati ni marathi na mbere na kwerera mitaratara iria yagirire kuona ati riu Odinga agikorwo ni gutuika wa kuyukia gituro giki kia African Union na makiria muikariri giti riu ni kuga ati kiama kia ODM ni giatigo theri kiuria kia no gukorwo akiingirira kiama-ini giki akirikio kiuria kinene ni uhoro tuko tukirikiria na njira nene na thathuria kwa maundu ma kiuteti uhoro uyu ukamurikwo page-ini ya gatandatu ya gatheti ino yoikaine ta The Standard turi gatheti-ini ino ya The Standard ngwatanĩro no ya Azimio turi uhoro-ini wigi uteti ni atiru ni rikitie kwamura gikundi kia andu atatu na kiria kiratongorio ni uria wakirikana ni uria mundu wikaine ta Attorney General kana mwandiki munene uria wikaine ta Attorney General guku ti mwandiki munene no ni munene wa watho guku bũrũri wari munene wa watho guku bũrũri-inĩ no uria wikaine ta Amos Wako mundu wikaine ta former nominated Senator Judith Parenoro hamwe na mundu gwitwo muthathauri wa maundu maya na njira ithiranite Julius Njiraine mundu wikaine ta Julius Njiraine hatakirenga njiri humwerori wakwa akorwo ni magirira tabarira cito na makiria guku kwa Muthingi TV anoka nginyanagia tabarira-ini ya watho kigeri-ini na kuri akoragwo ari mutaramu wa maundu megie uthuthuria wa kindu kiukaine ta githurano koguo riu ngwatanĩro ya Azimio riu nirikitie kurekereria andu acio atatu gukiri uguo maya mokite riri na thirikari na makiria mwaho wa Kenya Kwanza utanyite gutigirira ati no akorwo kirekereria andu angi atatu na aria megukorwo makiunanira njong'wa ario kamiti iria yubitwo ya gutigirira ati ni menjira kumenya kana ithurano cia mwaka wa 2022 na iria ciatabanirio guku bũrũri-inĩ tariki 9 mweri wa kanana ni ciatabanirio na njira ya waragania President William Ruto akorirwo akiyukia uhotani na gicunjĩ kia 50
guturuma kenda kana 50 inya kenda hari igana nayo ngwatanĩro ya Azimio ĩkĩinũka na gĩcunjĩ kĩa 88 inyanya kenda kana inyanya ithano hari igana nĩ gũkiuga atĩ thirikari ya President William Ruto yakorirwo ĩkĩiyũkia ũhotani wa 50.49% gũkũ nayo Azimio ĩkĩinũkia 48.85%. Nĩgoro wacũngĩrĩirie rĩu gũkĩgĩa na mĩario ĩrĩa yũĩkaine ta the NADCO report ũndũ ũrĩa rĩu ningĩ warehereirie rĩu mĩaho ĩno ĩrĩ gũkorwo ĩgĩikara thĩ na gũcũngĩrĩria kĩndũ kĩũĩkaine ta the NADCO report. Rĩu ũhoro ũyũ nĩ ũtanyĩte rĩu gũkorwo kĩenjerwo na njĩra ithiranĩte na ningĩ kũmenyekane kana gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩatabanirio na njĩra ya ũma na waragania. Ũhoro ũyũ ũkamũrĩkwo page-inĩ ya 7 ya ngathĩti ĩno ya The Standard. Tũrĩ ngathĩti ĩno ya The Standard page na page ni akana mũndũ mwe rĩu no ria kana ũndũ ũrĩa wonekanĩte ta wambĩtie ta arĩ kĩndũ kĩa wendo rĩu wonekanĩte gũcũngĩrĩria kana gũkorwo arĩ rĩu ũndeto ya kĩrigana ya njoragano na thutha wa mũrume wa mĩaka 33 no ria aragĩkoretwo arĩ mũrũgamĩrĩri kana arakĩrĩ guard gũkorwo kĩrĩkana atĩ nĩ aratabanirie ngero ya ũnyamũ kwĩrĩkanĩte atĩ rĩu nĩ kũrarĩ na maũndũ matiganĩte hĩndĩ ĩrĩa area ya kana endwa ya erĩ marakoretwo marĩ endwa gũkĩrĩ ũguo kwĩrĩkanĩte atĩ nĩ kwarĩ na mathĩna matiganĩte kuona atĩ kũrĩ kwĩrwo atĩ nginyanagia nĩ marahenanagia kana endwa aya erĩ nĩ kũrarĩ na ũhoro wa kũhenania na rĩu ũndũ ũyũ ũkaga gũkorwo ũrĩ wa kũithĩrana. Ririkana mũtaramu kwa ũrĩa tũrakĩrĩ nake mũthenya wa ira no rĩũĩkaine ta Jerry na arakorirwo agĩtarĩria na njĩra nene mamwe ma maũndũ marĩa macũngagĩrĩria ihiko ona kana kĩndũ gĩgwĩtwo relationship gũkorwo ikĩgwa ikerekaria gatatũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ningĩ no tũkorwo tũkĩenjera ũhoro ũyũ wĩgiĩ andũ gũkorwo makiuhana na kĩ ũhoro ũyũ wothe ũkamũrĩkwo page-inĩ ya kana ya ngathĩti ĩno ya The Standard. Tũrĩ ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard mũndũ ũgwĩtwo ti Moses Kuria na ũrĩa nĩ minister wa ũtungata wa mũingĩ rĩu nĩ ugĩte atĩ kana rĩu nĩonekanĩte gũkorwo akĩhũra thirikari ĩrĩa arĩ gũkĩrĩkana atĩ ĩrĩa kana njĩra iria irahũthĩka na njĩra nene harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciahũrana na ndawa cia kũrebia na makĩria gĩtaro kĩa Mount Kenya gwata bũrũri wothe ti njĩra igũteithĩrĩria. Rĩu onekanĩte gũkorwo akĩhũrana na njĩra nene na mũndũ ũgwĩtwo ti mũnini wa President Rigathi wa Gachagua na ũrĩa wonekanĩte kuga atĩ ndaratigithĩria bara yake. Ririkana mũnini wa President mũthĩ wa Sunday nĩ augire atĩ hatirĩ bata wa gũtongoria kana hatirĩ bata wa gũtongoria bũrũri wa andũ arĩu no koguo gakiuga atĩ we nĩ kwenyitia mũthuri gũtigĩrĩra atĩ ndamathi ĩno ya njohi ngananie na makĩria ĩrĩa ĩkĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na gwata gĩtaro kĩa Mount Kenya nĩ yakorwo ĩkĩhũa. Ũhoro ũyũ nĩ ũmũrĩkĩtwo page-inĩ ya kanana na kũrĩ rĩu mũndũ ũĩkaine ta Moses and I quote, everything we are trying to do is right, but the implementation need to be reorganized in order to avoid disruptions, end of quote. Moses Kuria nĩ ugĩte atĩ mĩtaratara nĩ mĩega ĩrĩa yarĩrwo no gakiuga atĩ harĩ bata wayo ĩgĩthũrimwo werũ kuona atĩ nĩ mĩega ya gũtigĩrĩra atĩ ni ahurana na njohi ici ngananie gũkĩugo mũndũ wĩkaine ta Kuria nĩ ugĩte atĩ magoti marĩa mambĩkĩirwo Kenya nĩ manene mũno. Ririkana atĩ Kuria nĩ ũmwe wa andũ arĩa moĩkaine ta minister koguo akiuga ũhoro wa magoti nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoragwo makĩhĩtũkia ũndũ ũyũ na njĩra nene kuona atĩ akĩrĩ thirikari-rĩ no akiuga atĩ kuongereka kwa magoti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũgũcũngĩrĩirie andũ aingĩ morĩre rĩu ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa President nĩ ugĩte atĩ nĩ ararutire thikũ 21 cia indo iganda ciothe cia gũthondeka njohi igĩthũrimwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria agakiuga atĩ rĩu nĩ ũhoro wonekanĩte gũkorwo ũrĩ kĩenji mũtĩ na makĩria akiuga atĩ harĩ bata wa ũndũ ũyũ gũkorwo ũkĩmũrĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuona atĩ ũhoro nĩ warĩtio no rĩu mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo ya gũtigĩrĩra nĩ mahũrana na njohi ici ngananie ndĩagĩrĩire. Page-inĩ ya 10 ya ngathĩti ĩno ya The Standard ũhoro tũgũkorwo tũgĩtiriha naguo tũtanaingĩra ngathĩti ya Daily Nation. Haiti spirals near to collapse as gang tighten grip on the nation. Rĩu nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ kĩũĩkaine ta bara iria cionekanĩte gũthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Haiti. Ũhoro ũyũ no ũmũrĩkĩtwo nĩ ngathĩti ya Daily Nation page ya kerĩ no tũtanaingĩra hau tũrĩ ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard na nĩ atĩ rĩu ũhoro nĩ ũmbũkĩte atĩ thigithigi nĩ thiĩte rĩu na mbere na kuoneka kũrĩa mwena wa Haiti. Maya mokĩte thutha wa gĩkundi gĩkĩrĩra mũkana rĩu kwĩrĩkana atĩ kana ndeto ikiumbũka atĩ nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩkĩingĩra nginyanagia kũrĩa thingira-inĩ wa iregi wa bũrũri ũyũ wa Haiti. Bũrũri wa Haiti ũrĩ na population ya kana mũigana wa andũ tuge ta milioni 11 kũringana na ũthuthuria ũrĩa watabanĩtio nĩ kana nĩ thirikari ĩyo. Gũkĩrĩ ũguo rĩu nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩtharĩkĩra thingira wa iregi na to thingira wa iregi kwĩrĩkanĩte atĩ nĩ makoretwo nginyanagia magĩtharĩkĩra kĩndũ kĩũĩkaine ta
ya ministry ya ugitiri wa thiini ya bururi wa Haiti ni gukiuga ati riu gicunje kia 80 gia capital city ya Haiti ni gukiuga ati riu ni gikoretwo kiri moko-ini ma gikundi giki kirira mukana maya mokite na ni thutha wa gukorwo kana thutha wa bururi uyu na makiri uri tongoragio ni prime minister uri Keneta Henry ukorwo atari bururi-ini kwirikanite ati riu Henry ndagicoka bururi-ini ucio gitumi giake kwaga gucoka bururi-ini ucio ni ati maundu ni meri wa mbere ndagicoka bururi-ini ucio tondu thingira wa iregio togo ndakwira ni urakorirwo githarikirwo na kogwo riu wi moko-ini ma gikundi giki kirira mukana wa keri ni ati kiwanja kinene kia ndege na kiria agikorwo akiumba na ndege yake kiri moko-ini ma jakara ici cia ekinai riu kwirikanite ati riu nginyanagia kana horo ni urikitie kumbuka ati arwaru mathibitari-ini nio mari hatika-ini kuna ati nginyanagia thibitari munene wa Haiti riu nduri na rigitani othe ni marikitie gwithara maya mokite riri gikundi giki kirira mukana githite na mbere na kuga ati gutigithiria bare no nginyanagia hindi ria megutigirira ati prime minister uria akiriwe wathani akana uria ukiri wathani ni arikia gukorwo akiehera ni wega uririkane ati mwaka wa 2010 bururi wa Haiti ni wekorire haceke na ni thutha wa gukorwo kigumirwo ni githingithia kiari kinene muno no riu maya magithiaga kana thutha wa githingithia kiu riu ni kwirikanite ati riu uhoro ni ubukite ati riu ona tiga riu githingithia thi no riu magumeire ni munene muno kwirikanite ati arwaru aria mari thibitari ni munene wa Haiti matingiuma tondu mari mathibitari ni na mai wadi-ini no mishinga maraigwikira thukanirio kuria ja in fact kurerikana ati arwaru riu ni aria makiri kana aria makiri HDU na agi ICU aingi ni makwite gukuru gukirikana ati kana kuringana na andu wa BBC na aria marekinyitie mathibitari kana thibitari ni munene wa Haiti kwirikanite kana marutite report makiuga ati riu arwaru marakoma na andu akuo kumanagia na uria riu kuhana in fact thibitari ucio munene riu wihoire ngi kumanagia na gukorwo ati ni uranunga muno na njira nene kwona ati riu gutiri undu ungitigirira ati no wathii na mbere hoyo murikitwo page ni 10 ya gatheti no ya The Standard riu ni moritie kana honge itiganite cia githirikari na makiria kuma kuria bururi-ini wa USA ni maratumire maabitha ukorwo makioya kana magitithiriria barothi wa bururi wa USA no rio kiri mwena wa Haiti na ningi aikaria bururi wa USA na ukirikana ati oni maratharirwo na riu ningi gukirikana ati ni mathiite na mbere na kurangira barothi wa Korea United States no rio kiri kuria mwena wa Haiti bururi wa Germany ona gwo ni uthiite na mbere na kuragira barothi wao no ni wego menya ati maabitha a jeshi aria matumitwo mwena ucio matithiite gucokia thayo aca matumitwo guthi kuragira barothi wao maya mokite riri page ni ya keri ya gatheti ya Daily Nation na neyo gatheti ya tuko tukigira ni murikite horo wigi Haiti maabitha aya ndagutariria abiraru ni akuma mabũrũri ma United States ni wega wikare ukimenyaga ati bũrũri wa US ni bũrũri wihotete kogwo uri na maabitha borithi akuigana na maabitha abiraru akuigana agutuma kuria no maya magithiaga na mbere page ni ya keri ya gatheti ya Daily Nation. Minister ugitiri wa thiini Professor Kindiki Kithure ni ugite ati mitaratara yothe ria yarirwo ya gutigirira ati ithuĩ ni twatuma maabitha borithi iwe mafurori maria mangi maratuma maabitha a biraro nio jeshi ya bururi wao no guku turatuma maabitha a borithi ngiri imwe na aria makireketie kuhitukio riu kwirikanite ati mitaratara yo ni thiite na mbere na gukinyanira na ni rikite gukirikana ati bururi wa Kenya gukorwo gituma maabitha a borithi ngiri imwe horo uyu kamuri kwa page ni ya keri ya gatheti ino ya Daily Nation maya mokite riri mundu gwitwo Minister Kithure Kindiki athiite na mbere na kuga ati bururi ni wegetete wega na gukiuga ati maabitha aya ni marathi na mbere na kwa kana na kwamukira githomo kiria kimagereire bururi wa Kenya ni gatagati ka mabũrũri mangi maria megukorwo magituma maabitha itemini ria gucokia thayo gukirikana ati bururi wa Kenya niguo gukorwo gitongoria mbutu iria iratuma mabũrũri-ini kana kuma mabũrũri maria mangi cio kicemania hamwe gucokereria thayo kuri mwena wa Haiti ni wega ngumenyithia ati nginyanagia kuri mwena wa Haiti ceceni nyingi cia maabitha borithi riu ni rikitie kuoyo ni manager karici cia ekinae na makiria ito ici ni rikitie gukorwo riu ikioya nginyanagia ceceni cia maabitha a borithi gukiri uguo mundu ikaine ta Kindiki ni ugite ati maabitha a borithi ya Kenya mari no hoti na ningi ugi uria wagiriire gutigirira ati ni macokia thayo maya magithiaga na mbere igoti ni wega uririkane ati riria koretwo rikirugamia undu uyu na makiria tariki 26 mweri-ini wa Januari ni riria rugametie uhoro wigie maabitha a borithi kuma Kenya gukorwo magitwarwo bũrũri-ini wa Haiti riu mundu gwitwo Kindiki akionekana kwaga kana gukorwo we akingathiria itua riri ria igoti akiuga ati no muhaka
mafitha maya kana mafitha ya makuru magitwarwo kuria bũrũri wa Haiti ririkana mũndũ gwĩtwo Henry no ni prime minister wa bũrũri ũyũ wa Haiti nimerega kũgĩa na gĩikaro na president William Ruto ro hamwe na arũgamĩrĩri kuma thirikari yake na makĩandĩkanĩra ngirimiti na koguo no mũhaka mafitha ya makuru magĩtũmwo kuria bũrũri-inĩ wa Haiti. Ũhoro ũyũ kamũrĩkwo na njĩra ĩithiranĩte page-inĩ ya kerĩ ya ngathĩti ĩno ya Daily Nation na page-inĩ ya 10 ya ngathĩti ya The Standard. Tũgĩthiĩ na mbere na kana tutanatiriha ũhoro wĩgiĩ ngathĩti citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega ngũmenyekana ũhoro ũyũ no ũthiĩte na mbere na makĩria ngucanio iria ironekanĩte gũthiĩ na mbere kĩama-inĩ kĩa ODM gatagatĩ ka Joho Uparanya. Ũhoro ũyũ kamũrĩkwo page-inĩ ya kana na makĩria na njĩra nene page-inĩ ya gatano kamũrĩkwo ũhoro wĩgiĩ ũguo ndakwĩra ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro ya Azimio gũkorwo ĩkĩrekereria maitwa mando atatu na makĩria arĩa megũtigĩrĩra atĩ nĩ maikara kamĩtĩ-inĩ ya gũthuthuria kana gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 kĩrĩa gĩatabanĩrio tarĩki 9 mweri wa kanana nĩ gĩatabanĩrio na njĩra ĩithiranĩte. Tũgĩtiriha na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ũhoro rĩu nĩ ũrĩkĩtie kumbũka atĩ harĩ Akenya atatu gatagatĩ kana ũmwe wa Akenya atatu 1 out of 3 arĩa makuaga kumanagia na mĩtino ya barabara makuaga nĩ kumana na kana nĩ andũ arĩa makuaga ona kana makagurara kumanagia na kĩndũ kĩũĩkaine ta mĩtino mĩũru ya barabara ĩrĩa icũngagĩrĩrio nĩ andũ a boda boda. Twĩ page-inĩ ya gatandatũ ya ngathĩti ĩno ya Daily Nation rĩu nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ kana rĩu ũhoro nĩ ũrĩkĩtie kumbũka atĩ atwarithia a boda boda aingĩ arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magĩte kĩharĩro ũkĩrĩkana atĩ mĩtino ĩno nĩ yonekanĩte gũkorwo ĩkĩambatĩra na njĩra nene kana na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ over the past decade kana gwa kahinda ka mĩaka 10 mĩhĩtũku makĩria ma accident 70,000 ĩrĩa ihanĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ itigĩte Akenya 1,200 ma Akenya marĩ kana monjete gũkũ andũ 36,000 magĩkua na makĩria arĩ kuma mwaka-inĩ wa 2018 na nginyanagia mwaka wa 2023. Haya gũkĩrĩ ũguo nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ ici kana mĩtino ĩno mĩingĩ nĩ andũ a boda boda andũ matiganĩte rĩu nĩ meyumĩrĩtie na kũheana ng'ano ciao cia ruo cia ũrĩa macũngĩrĩirie mũtino kana macũngĩrĩirie gwĩkora mũtino-inĩ wa boda boda angĩ makiunĩka gũkũ angĩ magĩtũra marĩ na ironda cia ruo nginyanagia mũthenya ũyũ na ningĩ mĩtino ĩno ĩgĩtiga family nyingĩ irĩ na maithori kumanagia na kũrwo nĩ endwa ao. Rĩu ũhoro ũyũ nĩ ũrĩkĩtie kumbũka na gwakĩrĩkana atĩ rĩu rũhonge rwa NTSA nĩ rwago nĩ gũkorwo rũkĩnyitia mũthiũri na rĩu ningĩ na watwarithia a boda boda makĩrwo nĩ wega mũikare mũrĩgetete wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ĩkorwo nĩ helmet maĩkorwo nacio ĩkorwo nĩ reflectors kuona atĩ aingĩ kana aingĩ nĩ monekanĩte gũkorwo magĩteanĩria na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kĩndũ kĩũĩkaine ta the safety measures iria ciambĩkĩtwo harĩ atwarithia aya a boda boda. Gũkĩrĩ ũguo kaunti itiganĩte na makĩria nĩ cionekanĩte gũkorwo ikĩhutio na njĩra nene nĩ ũndũ ũyũ arĩ hamwe na kaunti cia Nyĩrĩ, kaunti ya Naikuru gatagatĩ ga kaunti ingĩ na kũringana na rũhonge rwa NTSA kana data yao nĩ yugĩte atĩ nĩ makoretwo makĩ-identify kĩndũ gĩgwĩtwo black spots 38 iria kwĩrĩkanĩte atĩ hau nĩho monaga na makĩria magĩkwĩra mĩtino mĩingĩ gũkorwo ĩkĩhanĩkĩra handũ hau koguo makiuga atĩ nĩ megũkorwo makĩrora ũndũ ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ũhoro mũrĩkĩtwo na njĩra nene page-inĩ ya gatandatũ ya ngathĩti ĩno itũ ya Daily Nation. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mahetwo warĩ ngathĩti-inĩ iria tũkĩrĩ nacio na makĩria maya mothe ndingĩithĩrania ndĩ wiki koguo thathaũria kwa maũndũ ma kĩũteti makĩrĩ gũkũ studio tũtigũkorwo tũkĩrikĩria na njĩra ithĩranĩte rĩu ningĩ tũkorwo tũkĩrora bu ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere na kuonekana kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na rĩu ningĩ ongĩtiganĩte arĩ hamwe na rũhonge rwa bunge mashinani nĩ manyitanĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ mateithĩrĩria Akenya arĩa marĩ kũrĩa kaunti-inĩ ĩno gũteithĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo nĩ wega gũkorwo ũgĩtũikĩria ndũmĩrĩri yaku na rĩu ningĩ ũgĩtwĩre ũratwĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ kũrĩa mwena wa Facebook tũrakinya kwĩna njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩ @Muthingi TV ĩtĩkĩra kwarahũra andũ erĩ kana atatũ na rĩu ningĩ rĩu tũgĩcokereria tũtigũkorwo tũgĩcokereria na njĩra ĩithiranĩte. Koguo twambe twĩkĩrie mwĩroreri wakwa ndũgetĩkĩre gũthĩra mĩtambo gũkũ nĩ kwa Muthingi TV nĩ tũracokereria.
kia gutire ngware ebiso nikio na ithue ria nauma ngoini tukiumagara tukeribariba niguo tukahange goko ari tabarira-ini ya mwihangeri goko kwa Muthingi TV uguo ni tutamburite kio na weruteri waku miethere-ini nikio tukaga o hau haku wira-ini tukagia giikaro tukamenya uhangaga atia na wanjiriirie atia ndekaga indo bundi ndekaga indo cia thukuru kuma baby class ngiandikwo ni muthuri wiho andikitwo gibanda ki hare rugongo ni o kiumia wa keri cihanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia utuko tabarira-ini ya mwihangeri o goko kwa Muthingi TV na ni Mwangi wa Murugi Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe na watho ugite ni 3 months with full pay ndwagirirwo gutwarwo police station kana gutwarwo criminal court ni undu wa defamation na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu agietha kihoto giake mwana ena right yake na mwana we ni innocent kihoto iriko na muthuri na mutumia tokoga na indo ikwari watho ni witikiritie ciana icio utigirwo nyitanira nanie Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaini tuthome na tuhiganie ciegi watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema Save a Life ni gikundi gitari gia githirikari kiria gikoretwo gigicenjia maisha ma andu ngurani Kenya yothe nginyagia haha ni tucenjetie maisha ma andu makiria ma 100,000 through gutwara arwaru thibitari gwakira aria matari na cikaro kuhe andu irio guteithia ciana iria ciureire mabarabara-ini na kuempower mbeũ njithi nyitanira na ithue o muthenya nigetha tukorwo tukinyitanira hamwe guteithia na kugarurira maisha ma andu. Save a Life, transforming lives. kia gutire ngware ebiso nikio na ithue ria nauma ngoini tukiumagara tukeribariba niguo tukahange goko ari tabarira-ini ya mwihangeri goko kwa Muthingi TV uguo ni tutamburite kio na weruteri waku miethere-ini nikio tukaga o hau haku wira-ini tukagia giikaro tukamenya uhangaga atia na wanjiriirie atia bundi ndekaga indo cia thukuru kuma baby class ngiandikwo ni muthuri wiho andikitwo gibanda ki hare rugongo ni o kiumia wa keri cihanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia utuko tabarira-ini ya mwihangeri o goko kwa Muthingi TV na ni Mwangi wa Murugi University of Nairobi is a distinguished institution of higher learning dedicated to nurturing your intellectual curiosity and pushing the boundaries of knowledge. From state-of-the-art laboratories to modern libraries equipped with the latest resources, we provide you with the tools you need to succeed. Choose from a wide range of programs designed to prepare you for challenges of tomorrow's world. Whether in STEM, humanities, business or the arts, our strong industry connections and career service support will help you translate your education into meaningful
meaningful career opportunities upon graduation. Join a vibrant community of scholars from around the world, fostering cultural exchange, collaboration, and lifelong friendships. Book your space now for September intakes. Log in to https://www.uonbi.ac.ke for a wide range of courses to choose from. You can also contact +254 020 491 0000 or email us at pr@ounbi.ac.ke. Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ, gwakĩra arĩa matarĩ na cikaro, kũhe andũ irio, gũteithia ciana iria ciũrĩire mabarabara-inĩ na kũ-empower mbeũ njĩthĩ. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe gũteithia na kũgarũrĩra maica ma andũ. Save a Life, transforming lives. Kĩhoto kiunaga ũtamũgete na kuona kĩhoto watho nĩ ũbataranagia. Watho ũkoragwo wa gũteithia mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ harĩ andũ othe. Na watho ugĩte nĩ 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court nĩ ũndũ wa defamation. Na nĩkĩo nĩ nawe tũbatiĩ kũmenya ũrĩa mũndũ angĩetha kĩhoto gĩake. Mwana ena right yake na mwana we nĩ innocent. Kĩhoto iria ikoragwo na mũthuri na mũtumia tokũgaya na indo equally. Watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ciana icio ũtigĩrwo. Nyitanĩra naniĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, tũthome na tũhĩganie ciĩgiĩ watho amu gũkũ nĩkuo kĩhumo kĩa gũtherema.